diado Jesone mokori wakere Nokira nakoro menye vega Esiya mamwere medagatea Medaga motiga wagamboyo Namwere ugadiko tweketeri Ugadikere die Etoshiado Elia wena inyo menyewega Niwe tekeretio menyi diado Jesone mokori wakere Ewe oke mwazani Rogendo inde Amo menyewega tare gaja Ona dena tiga guaya Kwego koine wake duka Eniende kwe eda kayu menyage Egana na monanewe Todone oje kagawega Na ukanyenda ikosia be Ikosia kwa iane haga Aema yuara Ona kuwa siya kwe uba Siya benowe oe Ego yona guone wewa heire Era ogira vya kwe Ogire kia inya waku Igetinda Eniko emudenya ona otuko Eo menya Oye maiba makune mabarara Oye ode na kore duma Edige ota gogo sokeria Era waku mwalani None dako yotomage Wende mono na boigu Eniko emudenya ona otuko Eo menya wega Maiba makule mabarara Kore ode ina kore Enibiti akuga mabandi wega Nonone ozoe bere oria koe Anie nena sokia kama bere aku Yugaga ni wega tora ukwo Nadie dore Esoka yagado Goro ekeme Nine oire Marua tamata Makojo neredia Jera ya igoro Nidike liwo Nepugane wega Kondoni wafine Ibalari agoro Nanie dokoradia Iae na oge Kesera foro Enie dimage Kekere kababa Kenyu adere Koro ikenete Toge kurana Toge himara Ereke odosyo Oga ukenagia Tontinga indie Uiwa karubeta Kaje soto ino Endine koima Forori wadino Orete igoro Konewera watu Eni todoko Ujele iwa magai Mariangolo yako Egate nagira Nanie kyodo iga Wanani tokaria Jume fororio Eo toka wakwa ne wajerire Nagere Eni na umere Eni na ukitira Dona madena
Family ona ili ndio kwa mwisho ngombe na mwili. Kama mwana gitio. Thank you Lucy, thank you Lucy. Trapo mwana gitio, wale kia kuona mwili di direct gari ile ya kurathi hai. Tafadhali. Muone musoke. Na gikorwo kurikana na ndamenyithio ni mundu gwitwo Pastor Dafashi na mundu gwitwo Mamutini wende ati still twina bathi igire agikorwo ina means si haha nja no ngari ukuitira ne gucokia oro hau. Thank you. Musoke ite-ine Deborah's mwarikia mugucoka ite-ine nigetha tuhe family kanya gaka. Nigetha tuhe family kanya gaka na Ngai witũ nĩekũmũrathima. Aya nĩ Deborah's andũ aya nĩo megũcoka marĩkie na no mekuma na mwĩrĩ wa mam. Ĩra tũhingũre njĩra rĩu nĩgetha tuhe family nĩ mauma a mũico. Family nĩ mauma a mũico. Rĩu mũndũ ũngĩ wothe rĩu wĩra-inĩ oya kanya kau Deborah's makĩona wone ũthiĩ umĩrĩire mũrango ũyũ na Ngai nĩegũkũrathima. Tuharakisha kidogo sababu ya wakati. Tugerie hanini nĩ ũndũ wa time. Na twarĩkia ndamũhe tũtikarũgame nja tũthiĩte ngari-inĩ citũ nĩgetha tũhonokie mahinda. Still angĩkorwo wĩ gũkũ na ndũrĩ na means ũkuona MC wa Mũting'oe kana Pastor Dafashi nĩgetha wonio ngari iria citarĩ na andũ. Still twĩna bathi rĩu na gĩtĩo kĩnene family tũkũringana our bishop na ciana ciake na mũtumia. Rĩu aya angĩ othe na gĩtĩo family rũgamai na ithuĩ ndĩ kanya kanyu. Thank you. Family kanya rĩu ingia kwa shangwe nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Oh Bwana sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe pamoja na wewe Yesu, pamoja na wewe katika safari yangu tatembea na wewe, niongoze safari.